Kimenyithia giki kiria kiarekereirio ni thirikari ya Nyeri haramithia kiumia kihituku ikimenyithia ene matatu kuhingwo kwa icukiro ithatu iria ikoragwo tauni-ini ya Nyeri na guthingata mundu wothe ukoragwo sekta-ini iyo kuroka gicukiro-ini kia Field Marshal kwambiririo umuthi nikio kirurumurite marakara gatagati ka aria mari ukuini wa muingi rucini rwa umuthi makiroka kuigamiro yao thi. Ene matatu aya aria marokire kuhinga riingiriro ria mucii wa Nyeri hakuhi na gicukiro kiu kieru moritie thirikari ya Gavana Mutahi wa Kahiga gutiga kuhuthira githuri kumahamurithia gatagati ka mucii ucio itemi-ini ria guthaitira biashara iria iturite irorete iguru biashara ya matatu. Change ni njega no ni atuiguithia atiriri nigetha stage ume rugongo ya Naikuru Nyahururu ri kuria ngari kuagira ri cioke Chakahora ri ciakuira guku Chakahora ri irethiagira ku irethiagira town yo arauga areheria andu. Kahiga we mwenyewe Gavana ari haha hatu NK hindi ya campaign nyaugire wega muno ati tutuigurie Chakahora ukarigwa atiriri ayeko idea iyo yake ni amenyaga ni njuru ri aracoka guka tha ici gutugaruruka agatwira turi Chakahora gwika atia ndina my sister utagira biashara kuria my friend ndiramaka tondu twerwo tume kuria tuke riu Chakahora my sister ni athira tondu ndiwe no agutigirwo ku tondu ria ndathi kugura irigo haria ri nigetha akona kindu ri riu ithuothe twarutwo kuria ri aguthi na kwatigirwo hau. Mugomo uyu ugithatia mihango yo kui mucini uyu undu umwe na biashara iria ciatinda ire hinge. Aikari nao makihinyiririo gwetha njira ingi cia ukui ona kana guthie maguru gukinya kuria megutanyite. Ona thengia wa mihango meingi kurugama tauni-ini ya Nyeri kurumira mugomo wa umuthi mirugamo miruru iria thiete na mbere kurumio ni onjoria ene matatu ndumwe na thirikari ya Nyeri no irekirira nganja riria thame no igatuika ya gukinyanira. Na riu twarigwo atiri undu na ni undu waririirio miaka ta 3 mithirwo na hakuhi nina kuma ria merirwo mathi kianda matwanda igoti-ini makahotwo na no maenda tauni ni ki marenda guikara matithi kuu merirwo ri na nio maugire makirwo kuu ri mathie kuu ngari cikare town tondu town itari na ngari flow ya andu gutire koguo ni tukuhoya thirikari ingituigwa na county ya Nyeri ituigue irore maundu na njira mwanya ndikarore na mwena umwe tondu nima ngari cio ni irabatara ahuria biashara na ithuĩ ni turabatara ngari cio ikorwo iri town ni undu wa flow ya customer. Gicukiro kia Field Marshal Muthoni Kirima giakirwo na muigana wa ciringi mirioni 600 iri ngombo kuma kuri bengi ya thi indi miaka ena thutha wa kurika kwa waki wayo guturite ngucanio gatagati ga thirikari ya Nyeri na ene matatu iguru rigie guthamira kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma tauni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.